Karibu sana mwiroleri wa channel ino itu. Sami domusho kire uniatigete adwa nyada ruwa makenete muno. Thutha wa gukorwo akimaririkana na kumahe msaada. Sami do akorirwo agithie nyada ruwa muthenya wa thiguku ya Idi. Kuria athiete na mutumia wake wa buri uria niwe Idi Deritu. Aikari a nyada ruwa Werwood reuni akenu muno. Makiria aria akuru na aria matehotete. Thutha wa Sami do gukorwo akimateithia na irio cia kuria. Na Sami do agitaithiriria andu na irio cia kuria. Nyoretie andu a wendi mwega aria mangikorwo mari no hoti mateithiririe aikari a itura riri kuona ni gukoragwo gukiaga mbura na riria mbura yaura nyaugete ati nguo ni ciumagira kuuma ruwiini na guthumbura aikari a guku muno na njira ya guthukangia mimera yao na irio ciao ikaga gukorwo ikimateithia. Aikari a guku ni moretie thirikari ikirire uhoro uyu na yone uria igwika ni undu wa nguo icio kuona nicio imahinyagiriria ikimathukiria mimera yao na riria mbura yaura makaga kindu mangigetha. Na Samido athiete na gikundi kia ndu mwena wa Nyandarua gutwara msaada. Riu ni aronekana ajitie NGO kana initiative yake ya gutaithia andu iria iretwo ngita ya Samido initiative. Andu ni makenete muno ni kuona Idi manyitanite na Samido na gutaithia andu acio aikari a Nyandarua. Andu aingi ni maugite hii Samido mucoki ni gucaria aracaria njira ya kuikiria kuguru gwake mwena woteti okahora okahora. Agitaithiririo ni bibi mama wake kana Wenda second wife. Uria ni Senator Karen Nyamu, uria ukoretwo akigia na ritwa inene thiini woteti, na uria makoretwo makioneka guthii hamwe na Samido, thiini wa michemanio imwe irekwo ni thirikari. Mwiroreri wewe na mawoni mariku, ngucokeria ngatho ni kuona video ino.